Good, thank you muno gũthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu magathĩti mangĩ nĩ mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyĩria. Harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona we wĩ nja ya bũrũri, geithĩka na karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo na ndereti. Nĩ ndĩrakwĩrĩte kuma hwaĩ na rũcinĩ twambĩrĩria nĩ ngwĩrire tũgũkorwo na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Laikipia East na nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ anakorwo kuo thirikari-inĩ ya President Mwai wa Kĩbakĩ ona hĩndĩ ya thirikari ya President Uhuru wa Kenyatta. Nĩ ndĩrona mamirioni na mamirioni ma andũ nĩ mwetereire kũigua Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ekuga atĩa. Ciũria iria ngũmũria nĩ iria mũkũndũmĩra kũhĩtũkĩra SMS 22488. Kĩũria gĩakwa kwĩ mũgeni gĩkoragwo kĩmwe tu o gĩa kũmũgeithia. Icio ingĩ ciothe ciumaga kũrĩ we mwĩroreri. Rekei tũthikanĩrĩrie, rekei tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Asante sana Kamau. Nĩguo. Na nĩ wega nĩ kũnjĩta. Na ndona mĩtandao-inĩ ũrĩa andũ marathiĩ nĩ makinyire mirioni cigana ũna arĩa marerora mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩ kuonania andũ nĩ mendaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri na matũũra-inĩ. Niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru. Nĩguo. Ona niĩ tũkwauga ũragia kĩũria kĩmwe nĩcio ingĩ kuma kũrĩ andũ rĩ. Na niĩ nyendaga kũigua rĩu ciũria icio ciuma kũrĩ andũ tondũ gũtirĩ kĩmenyi kĩmwe gĩtũraga. Nĩguo. Ingĩũka haha kwĩhũrĩra irebe rĩ, gũtirĩ ũndũ gũkorwo njugĩte. Kũhana kanyoni karĩa gakĩgu kararaga gakĩina ũtukũ gakaina na ke mũgambo mũcongi mũno. Rĩu rũcinĩ gakoria nyoni iria ingĩ nĩ waigua ndĩramũinĩire hwaĩ. Gũtirĩ nyoni ĩrenda gũkarora ĩrorete ona kũrĩa kũngĩ. Rĩu nĩko karĩa inagĩra mũgambo nĩ mũcongi. Rĩu no wega na ndigoke kwĩhũrĩra irebe kana kũhũrĩra thirikari irebe. Tondũ rĩngĩ rĩu andũ mategete mata ta mbawa. Nĩguo, nĩguo maigue. Maigue mũndũ ũrĩa ũka kuga. Ingĩenda ona nĩ kũigua, Nĩguo. reke ndeto ciume nene. Good. Ene ndeto nĩwe mwĩroreri ũratwĩrorera, ciũria icio nĩ ciũke ũndũ ũmwe na mawoni. Harĩ kĩũria nderwo ngũria nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, no ndikwamba gũkũria kĩu. Reke nyambe ngũrie kĩa ũndũ ndambĩrĩria naguo mheshimiwa, wa atĩ warĩ kuo thirikari-inĩ ya Moi wa Kĩbakĩ, warĩ kuo thirikari-inĩ ya President Uhuru wa Kenyatta, ona ũrĩ kuo na rĩu hĩndĩ ĩno ya thirikari ya President William Ruto. Warora thirikari ici ciothe ithatũ ũngĩcihanania atĩa, ũngiuga atĩa hĩndĩ ya Kĩbakĩ, hĩndĩ ya Uhuru na rĩu hĩndĩ ya Ruto? Nĩ watigĩrĩra ĩmwe. Ĩrĩkũ? Kamau ndathurĩtwo na mĩaka 27. At the age of 27, ndarĩ mbunge, the youngest member of parliament. Koguo nĩ ndakorire Moi arĩ MP wa Baringo. Na ndĩ MP wa Laikipia East. Aiya. Hĩndĩ ĩyo athiĩte nginya Ndondo, twahinganĩte na Baringo. Koguo rĩ, ndarĩ kuo na mĩaka 27. Andũ aingĩ maugaga atĩrĩ, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩ, nĩkĩ? Tondũ ndarĩ okuo, ndokire ndĩ very young. Aiya, warĩ mũ Gen Z hĩndĩ ya Moi. Ndarĩire muma kiapo bunge mbere ya Ruto, President Ruto. Tondũ rĩtwa rĩake rĩanjĩtie na W, na rĩakwa rĩanjĩtie na F. F. Koguo ndarĩ okuo. Koguo tũngĩaria na thirikari ya Moi rĩ, andũ nĩ moĩ mathĩna marĩa marĩ kuo. Na mathĩna macio mothe mokire rĩ, andũ magĩkorwo marĩ na marakara maingĩ mũno, makĩenda kwĩhutia thirikari ĩyo yarĩ ya Moi hĩndĩ ĩyo. Gũgĩũka thirikari ya Kĩbakĩ. Thirikari ya Kĩbakĩ rĩ, nĩguo ĩthinge marima marĩa Moi atigĩte rĩ, ũmenye mũthingi ũrĩa ũkoragwo na gũkũ rungu gũtirĩ mũndũ wonaga ona hanini. Andũ monagwo nyũmba ya kinya kĩ. Thirikari ĩyo tondũ barabara nĩ ciathũkĩte, macani magathira, maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere wega. No reke tuge, tugaga mũgara muwe lakini Na haki haki mpe. mpe. Moi nĩ akaga mathukuru mũno. Ona kũhana ũguo nginya akahetwo na iria. Na thukuru koguo kwarĩ kaũndũ kamwe kega ka Gake. ka Moi. Na Moi nĩ uga siasa mbaya, maisha mbaya. Maisha mbaya. Moi wa Kibaki oka rĩ, akiuga Kenya tujitegemee. Ũcio nĩ Moi wa Kibaki. Tujitegemee. Agĩthũrwo nĩ andũ tondũ kĩndũ kĩambire kũigĩrĩra metha igũrũ nĩ igoti. Akiuga mũndũ wothe arĩhe igoti. Magoti na gũtirĩ kwarĩrĩria. Na rĩkĩrĩhwo. Na rĩkĩrĩhwo mũno mũno makĩria. Michuki akiuga gũtirĩ corruption. Ĩkĩhũranwo nayo. Na igoti rĩkĩrĩhwo. Nĩngũririkana. Mĩaka ĩtatũ ya mbere rĩ, nĩ ndirikanaga twĩ stadium. Haha Nyayo Stadium. Andũ kũrĩa thĩinĩ makiuga nĩ kaba Moi. Na nĩ Kibaki marera. Kaba Moi. Moi. Nĩ ũrĩa marĩhire igoti. Nĩ ũrĩa marĩhire igoti. Na gũtirĩ kũndũ marona igoti rĩgĩthiĩ. Ĩ tondũ rĩrĩ, angĩkorwo Agĩkorwo ũgũtahaga maĩ na mũtũngi na ũrarĩ mũtũrĩku rĩ, nĩ wamenya no ũrataha maĩ na no ũrathinga mũtũngi ũrĩkũ. Ũyũ. Na toguo rĩngĩ mũthingi nduonekaga. Mĩaka 3 yathira rĩ, andũ makĩanjia kuga na mũthuri ũyũ nĩ araruta wĩra. No thumu ũrĩa wekĩrĩtwo andũ-inĩ rĩ, mĩaka 3 ya opposition rĩ, ona wĩra wa Kibaki wanjia kuoneka mwaka wa 4 na wa 5 rĩ, gĩthurano kĩu kĩarĩ twerirwo nĩ kũiya twaiya gĩthurano. Na waririkana. Na yũka post election violence. Violence. Gĩthurano gĩa 207. Tondũ nĩ kuririkanaga maũndũ harĩa andũ maumĩte na harĩa mathiĩte. Mwai wa Kibaki agĩcoka rita rĩa kerĩ. Na hau andũ makiuga gĩthurano nĩ kĩaiywo na kĩ na kĩ, gũgĩũka rita rĩa kerĩ. Mwai wa Kibaki akĩrĩkia rĩ, mawĩra make makĩanjia kuoneka super highway na indo ciothe. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, he is the most celebrated president thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No ũngĩririkana referendum nĩ acindirwo. Ĩrokire 2 years, 205. Nĩ acindirwo. Kenya ng'ima agĩcindwo. Hĩndĩ ya macungwa na marigũ. Haya, gĩthurano hakuhĩ kĩũre. Hakuhĩ kĩũre. Mĩaka 5 ya mbere ĩno ĩngĩ nĩyonekire wĩra. Thirikari ya Uhuru wa Kenyatta yoka rĩ, nĩ yakorire mĩthingi mĩega mũno yaigĩtwo nĩ thirikari ya Mwai wa Kibaki. Koguo Uhuru rĩ, ndarĩ na struggle gwĩkĩra mĩthingi ĩrĩa mũndũ wĩtagwo Mwai wa Kibaki ambĩte gwĩkĩra nĩguo yoneke. Uhuru agĩũka nginya akĩrwo programs, akiuga nĩ tũgwakĩrwo 10 kilometers of tarmac annuity, maũndũ make program ciothe ciathiaga wega. No ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Mwai wa Kibaki akiuma obici atigĩte akomba 1.8 trillion. Yes. Nĩcio atigĩte akomba. Moi akiuma rĩ, ndakinyĩtie nginya milioni 100. No ũririkane Moi nake akiuma rĩ, Kibaki akĩoya thirikari rĩ, thirikari yonganagia 220 billion. Kibaki akiuma rĩ, twoyaga over a trillion na kũrĩa igũrũ. Koguo kũnjitegemea kwa nĩ gwekire atĩa? Nĩ kwareheire maciaro. Haya. Uhuru oka rĩ, mĩaka 5 ya mbere ĩgĩthiĩ wega. No kwagĩire inegene atĩ wĩra wake athondekagwo kũrĩa athurirwo. Inegene rĩũka Ngai hanene. Gĩthurano gĩkinya kĩa 2017 nĩ kũruca twarucaga. Ona gĩthurano kĩu nĩkĩo kĩanaribairwo. Nĩ jaji. Gĩgĩtuĩka nĩ kũiya twaiya. Gĩthurano gĩcoke? Gĩcokerwo. Gĩcokerwo. Koguo kwarĩ inegene iritũ mũno makĩria. Na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, hingo ciothe andũ makoragwo me opposition, nĩ mendete kũgũra thirikari generally. Thirikari oro ũguo, o ũrĩa wonaga wagũraga kari kega. Andũ arĩa mũrarĩ rika rĩaku rĩothe, ũkamba ũgate arata 10. Waka nyũmba ũgate angĩ 5 ũthiĩte na mbere. Tondũ thirikari rĩ, andũ makoragwo mena mwĩhoko mũnene na thirikari, na that is them. Ũyũ nĩ right yao. Thirikari marutĩre wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩmwe woka over expectation. Uhuru rĩ, ararĩkia gũtindĩka. What happened hau gatagatĩ-inĩ? Wĩra mũingĩ mũno nĩ ũrutĩka thĩinĩ wa Kenya. Tũrorie ũhoro wa ma mabarabara marĩa Uhuru atigĩte maingĩ mũno magĩthiĩ na mbere, na nĩmo rĩu tũranegena matirĩ mararĩka ndagĩka ĩno. The last mile nĩ atindĩkĩte mũno makĩria. In fact, kwatuĩkaga thĩinĩ wa Africa, tũkaga na namba ĩmwe, rural electrification ya matwarĩte na ihenya, ihenya, ihenya. Maũndũ ma technology makĩanjĩrĩria, mũthingi ũcio ũgĩkĩrwo hau. No mũthingi ũcio wekagĩrwo na kĩ? Mũthingi ũcio ũgĩthiĩ gwĩkĩrwo rĩ, thirĩ wa Kenya ũkiuma 1.8 trillion. Ũgĩcuti. Ũgĩũka to 9.8 or 10 trillion. Inyanya. Inyanya igũrũ Trillion trillion. igũrũ. Igĩka Cia atĩa? kombo. Cia kombo. Na icio igĩkĩrĩka rĩ, andũ nĩ marakena tondũ nĩcio irekĩra thitima, nĩ irekĩra maĩ, nĩcio ireka SGR, nĩcio ireka, ĩno expressway. Maũndũ macio nĩ maroneka na nĩ tũrakena. No ningĩ tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩa thirĩ Nĩ kũrĩha. nĩ kũrĩha. Gũtirĩ mũndũ wa Kenya ũrenda gũkũrĩra atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno. Mũndũ wa kawaida wa Kenya rĩ, mũrĩmi wa kabanga kũrĩa kĩrĩa icagi-inĩ rĩ, mũtumia ĩthiagĩra kanitha yake wega rĩ, ndĩra understand economy ĩno nene kuma one point seven one point eight trillion to 10 trillion cirauga atĩa? Ũngĩũria mũndũ agũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mbeca cia Kenya. Kwanza he nyamũ ĩmwe andũ maiguaga atĩrĩrĩ, ciaheanirwo nĩ ndona. Na nĩ andũ athomu ta Kamau. Marera atumia gĩcagi-inĩ, anake mburoti-inĩ. Cia kũheo. Nĩ cia ndona. Andũ metĩkĩtie ndona rĩ, nĩ mbeca cia burĩ. Matirĩ mamenya mbeca ciothe cia ndona rĩ, nĩ irĩhagwo. Kũrĩ donor na grant. Grant ndĩrĩhagwo. No kĩndũ gĩothe kĩretwo nĩ donor fund, nĩ irĩhagwo. Nĩkĩo ona ta rĩu bara iria tũraka rĩ, bara cia donor ciothe rĩ, nĩ irakwo. No iria ingĩ nacio rĩ, na nĩ irarĩhwo. Na cia grant rĩ, icio itirĩhagwo, nĩ kũheo waheo bũrĩ. Koguo in the system rĩ, mĩaka ĩno 10 twarĩkia rĩ, tuoire mathirĩ maigana na ithuĩ. Tuoya mathirĩ ma almost 8 trillion. Moetwo na njĩra ĩrĩkũ? Kũrĩ loan maita merĩ, kũrĩ concessional loan na kũrĩ commercial loans. Tofauti nĩ kĩ? Tofauti nĩ atĩrĩrĩ, Concession loan no yo ũrĩhaga thirĩ ũcio mĩaka 30, mĩaka 50. Kũrĩ short loan ũrarĩha na mĩaka 5, mĩaka 10, mĩaka 15. Mathirĩ marĩa maingĩ tuoire rĩ, thirikari ya Jubilee rĩ, marĩhagwo after how long? Gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩrĩria ũhoro ũcio. Atĩ mathirĩ macio mothe rĩ, maratumũkire ta ũrĩa ũkĩ ũronaga mũirĩtu akahitha ihu akahitha ihu mweri wa gatandatũ wakinya rĩ rĩkaringa nguo nyina akamũria nĩkĩ gũthire koguo maramacuire na they matured. Na nĩ kwenda wĩte economist na mũndũ ũgĩũka gũka discount ũguo ndĩrauga haha mauge atĩrĩrĩ mathirĩ marĩa maingĩ ma thirikari ma nginya ma Kibaki mamwe nĩ hĩndĩ maracuire maroka mathirĩ ma Kibaki maranjia kũmacua na marĩa mangĩ tuoete twĩ Jubilee rĩ marĩ short term ta bonds ĩrĩa igĩtwo a Eurobonds icio igũrũ kĩrĩ mũndũ toĩ ũhoro wa Kenya ciatuĩkaga nĩ ya mĩaka igana. Eurobond ĩrĩa nĩ mĩaka mĩingĩ mũno rĩ nĩ 10 mĩaka 9 mĩaka 8 ciothe rĩ nĩ iramacuire na iria ingĩ rĩrĩa Uhuru arĩkia rĩrĩa Uhuru arĩkia rĩ nĩo ciamacua iciatiga ciaruta wĩra mwega mũno gwaka na kĩ na kĩ nĩ ciamacua. Uhuru atanauma rĩ COVID nĩ yamũnyita yatindĩka Uhuru ĩ na rĩrĩa nĩo me opposition rĩ nĩ Uhuru marahũra tondũ nao matiramenya nĩ makanyitwo nĩ thĩna ũrĩkũ. Tũgĩrĩria Uhuru ĩ twamũburutĩra ĩ na nĩ arenda kũmũburutĩra nĩ arĩkũ na arĩa angĩ othe niĩ njugaga hakwa niĩ mwenyewe niĩ na ũrimũ wakwa na ũgĩ wakwa rĩ niĩ ndaugire ndikaruma Uhuru ona buta ĩra ndiamũrumire tondũ ndaugire ngorora mawega make na maũru make. Ngĩamba ngĩũria mũndũ ũyũ wandua minister ĩkĩ harĩa ũngĩkinya haraihu mũno igũrũ wa thirikari watigio itĩ igĩrĩ president na deputy president o ũguo tu hiki anjĩkire rĩ maũru make mothe rĩ mahumbagĩrwo nĩ kawega kau kamwe anjĩkire koguo ndiamugĩrĩire na njĩra ĩyo na nginya rĩrĩa abutire nĩ ndaugire tiga no njogithirwo ndikũmũcogotha mathĩna maya make mothe ma COVID rĩ gũtirĩ mũndũ ũramona atĩ bũrũri wothe wa thĩ nĩ warũgamire mĩaka 2 nĩ ũndũ wa COVID. Mabũrũri mothe ma thĩ rĩ mararĩ under recession. Recession nĩ kuga atĩrĩrĩ mararĩ na mathĩna maingĩ mũno matarahota kwĩrĩha. Nĩkĩo ũronire Trump Trump agĩũka rĩ marahĩtania na Elon Musk nĩkĩ? Elon Musk rĩ na ndiũĩ kana andũ a gĩcagi-inĩ maranyita ũhoro ũyũ ndĩraheana. Nĩ tũranyita. Mũndũ ũrĩa supportete ũrĩa mũno rĩ meranĩte moka ndagakombe. Trump kũingĩra obici kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩarekire nĩ gũkomba. Mareka atĩa? Marahĩtania. Marahĩtania Elon Musk. The same thing rĩ thirikari ya Uhuru ndarĩkia ũguo ya itũ ĩroka rĩu niĩ njugaga nĩ itũ niĩ kũngoma itũ na hunyo wake nĩ tũgũka harĩ nĩ yanyu atĩa ndingĩtema itũ na hunyo wake tondũ andũ arĩa angĩ nĩmanjia gwĩka atĩa atĩ nĩaragĩire karonda ka ndĩra niĩ ndikũmũte ngũmũtwara thibitarĩ tũrerane nake tondũ nĩ akĩnjiarire na nĩwe ndĩ nake atĩ ũngĩ ndĩreta maitũ. Thirikari ĩno itũ rĩ twamĩoya rĩ reality ĩyũke kĩ kwĩtagwo dawn on us yani ĩkĩingĩra rĩu. Mũcemanio wa mbere ũrĩa thirikari ĩno yekire rĩ mũnene mũno rĩ nĩ swearing in. That was the first rally. Akorwo ndũĩ thirikari ya mbere ũrĩa yekaga thĩiniĩ thirikari ĩno yoka rĩ twerirwo atĩa nĩ mũndũ wĩtagwo Ruto na Rigathĩ wa Gachagua matikire maũndũ marĩa matwĩrĩire megwĩka. Ũndũ wa mbere maugire atĩa? Tuoya thirikari haru na Rigathĩ akiuga atĩrĩrĩ ona Uhuru nĩ arakuire mbeca ciothe arainũka nacio na marori atĩ mbeca irakuirwo na marori na makonia na internet. Internet never lies. Yani nĩ kuga atĩrĩ na Gĩkũyũ ũrĩa ũrauga ũmũthĩ TV ĩno ĩkũrorete rĩ rũciũ nĩguo ĩgacokera na ndĩhenanagia mũgambo no ũkũigwo rĩu hau nĩho njiguĩraga gũkunga werũ na cuka mwerũ atĩ maũndũ marĩa waugire rĩ ũkĩhĩtithio harĩa rĩ Kasarani rĩ milioni ciothe cia Kenya ciĩroreire rĩ na hope nene rĩ mwaugire maũndũ macio mothe nĩ mwaugire mũgĩcoka mũkĩmacokera atĩ Uhuru nĩ arakuire mbeca ciothe thirikari nĩ haru. Koguo fact number 1 our first witness thirikari yarĩ haru nĩ Ruto, second witness nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩo matwĩrire thirikari nĩ haru na matũraga matwĩraga ũguo othe. Koguo ĩkorwo thirikari ya haru kwarĩ atĩa? Ruto rĩ he kaũndũ onete na ndarĩra raia agĩthiĩ mĩcemanio-inĩ yothe eraga andũ atĩrĩrĩ our plan rĩ gũtirĩ rĩngĩ tũgakomba mbeca nĩ tũgwĩtegemea. Mwai wake wake augĩte andũ metegemee ũyũ akĩra andũ tene tũgetegemea mwĩtegemeagĩra atĩa? Angĩkorwo wĩna thirĩ rĩ na ndũrĩ na mũgũnda ũraruta maciaro wanjie kũrĩha rĩ riũa nĩ rĩrarire irio nĩ cioma rĩ na maũndũ mothe rĩ ũkaruta mbeca kũ? Koguo kĩrĩa president atatwĩraga nĩ atĩrĩrĩ nĩ agacoka mĩhuko itũ. That is hau no atatũtaũrĩire wega nĩ agacoka mĩhuko yao nĩ agoka mĩhuko ya andũ nĩ agoka mĩhuko ya na njĩra ya magoti na njĩra ya magoti. Nake tondũ athurĩtwo nĩ andũ mũno makenete mũno rĩ, na euphoria na kĩ na kĩ. Mũno kũinagwo mũno hĩndĩ Nake ĩyo. eciragia atĩrĩrĩ, atĩ oka rĩ, era Kamau hingũra kĩbeti rĩ. Nĩekũhingũra. Tũgathiaga ibeti tuoete atĩa? Ĩĩ. Andũ meciragia tũgathiĩ na ibeti tuoete igũrũ, atĩ Ruto ũkagĩa karuta mbeca. Ũrĩa kwenda. Ũcio wahutia kĩbeti kĩa arutani. Bũrũri wa hĩa. Ahutia kĩbeti gĩa Kamau. Ona ũndũ twendete mũno Kamau. Tiga no harĩa tũraria naye haha rĩ. Kuma ahutia kĩbeti gĩaku rĩ, ũndũ twendete mũno. Ahutia ibeti cia andũ, andũ mararamĩka. Nĩyo hoka hakinya June 25th. Maandamano. Andũ moka maandamano. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa maugaga rĩ, kwarĩ na cost of living, no mũno kwarĩ taxation. In fact, June 25th, it was about taxation. Mũndũ ũrĩa aingĩrire mĩhuko mũno, gũtirĩ ũndũ ũngĩ areka no magoti maitũ aroya, na tũtirona wĩra ũrĩa araruta. Ũkũruta wĩra na kĩ ũrĩ mũharu? Ahana mbĩa ya kanitha. Na twĩrwo tũrute wĩra. Maũndũ macio mothe magĩthiĩ kũbalance na kĩrĩ. Kwĩragwo ndawa ikũnyuo ona irĩ ndũrũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũhona rĩ, no nginya ũrĩthĩnjwo. Kĩa mũico tũkiuga tũtikoya magoti. Akorwo tũtikoya magoti rĩ, president angĩruta mbeca ingĩ cia kũruta wĩra nako? No akombire. No akombire. Rĩu niĩ njugaga ngũheana ũhoro wa ma. Ĩno mũndũ ũheanaga ũhoro wa ma rĩ, kĩa mũico rĩ, ũhoro wa ma ndũthanganagia. No anyita, mũingatwo na kĩhoto, ndacokaga. No mũingatwo No mũingatwo na njũgũma, nĩ acokaga. No agacoka, nĩguo. Nĩguo andũ aitũ manyita ndeto ici ciothe rĩ, mũndũ wĩna marakara make rĩ, akeyona. No tuoka maũndũ maya mothe twĩ namo rĩ, tũkiugaga tũrĩ aharu rĩ, no tũreka ũrĩa etagwo atĩa ambassador wa augaga thirikari ya Kibaki nĩ atahĩkĩra andũ. Etagwo Edward Clay. Edward Clay. Arĩ wa kuma Ngeretha. Twĩka maũndũ maya mothe rĩ, no tũratahĩkĩra andũ iratũ. Tondũ nake mũndũ ũrĩa wonete kanyamũ gake rĩ, nĩ arenda gũkonania. Nĩ tũraria ũru, nĩ tũreka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Opulence. Maũndũ macio mothe rĩ, Mĩcibi ya goro, nĩ iratũ tũrakiucwo cia goro. atĩrĩrĩ, nĩ twagũra iratũ cia goro, na mũndũ wa kawaida rĩ, Ndarĩ. ndarĩ na kanyamũ kake areyonania. Ĩyo difference yoka rĩ, maũndũ macio merĩ rĩ, maũndũ maitũ manjia gũthũkĩra hau rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, mamwe no mararutithĩka nginya ndagĩka ĩno ĩho. No ũngĩrora mathĩna marĩa twarĩ namo, na maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ rĩ, no nginya thirikari ĩngĩekire atĩa? Magoti macio rĩ, ma ma June 25 rĩ, gũtirĩ rĩongereirwo. Gũtirĩ rĩongereirwo na rĩtirĩ rĩongererwo. No tũtigacoke hau. Tondũ ũngĩtũra o harĩa kĩanda na kĩrora nĩ kũhona kĩrahona rĩ, ũthiĩ na mbere na kũnũra handũ ũreke kĩũnũre rĩ, nĩ mũrimũ gĩkaga atĩa? Nĩ mũrimũ Kĩanjagia gwĩthegea kĩkũrehe. rĩngĩ. Ona mũico mũico kũgũrũ kũu no gũtinio. No gũtinio. Rĩu niĩ maũndũ macio ndĩrenda kwarĩrĩria. Nĩguo kuma haha rĩ, tũ progress no thirikari ĩrathiĩ. Where are we today? Kũrĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ na nuthu rĩ, thirikari ĩno nĩ stabilizĩte. Gũ stabilize kuga atĩa? Marima marĩa mararĩ kuo maingĩ rĩ, nĩ tũthingĩte. Pending bills tũgĩũka rĩ, barabara ciarĩ na pending bills cia 900 billion, ongoing na pending bills. Tũgĩ slash to 300 na 300. Ũmũthĩ rĩ, mbeca iria igwĩtwo securitization fund rĩ, nĩ irokire cia kwanjia gũthinga marima macio ma marũni marĩa mararĩ kuo. Nĩkĩo ũrona thirikari ũmũthĩ nĩ ĩranjia kũrĩha pending bill cia aruti a wĩra, cia arĩa ma contractor othe. Na contractor ũmũthĩ rĩ, ũmete haha. Mweri, mĩeri ĩno ĩrĩ mĩthiru rĩ, nĩ marĩhĩtwo 40%. Ya billion iria magana 40% kenda. ya pending bill ya mathirĩ marĩa menamo rĩ, makarĩhwo 40%. Makarĩrĩria, akarĩhwo 40% acoke wĩra. Kũrĩ angĩ monjire biũ, ona maheo 40% matinahota gũcoka barabara, ta 20%. No 80% rĩ, ũngĩthiĩ rĩu contract mabara-inĩ rĩ, mabarabara Nĩ ũgũkora kũrĩ ũndũ kwĩna wĩra ũrarutwo. kwĩna wĩra ũrarutwo. Nĩ wanyita? Na ũngĩenda kũmenyera no ũrarutwo rĩ, niĩ njinũkaga na nyuki, ũgakora bara ya Keno. Nĩ ndindĩke, rĩu nginya Karatina rĩ, nyũmba cia kwĩ kwanja rĩu gũthario, igũthario, wĩra ũthiĩ ũhĩtũkĩte na mbere. Ũkona atĩrĩrĩ, he kawĩra karathiĩ na mbere, ti ũrĩa wĩra ũrarũgamĩte. Ũngĩthiĩ mĩtaa-inĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ ũkuona tũ activity twa thirikari here and there. No maũndũ macio mothe rĩ, marakora meciria poisoned. Tondũ akorwo nĩ wathiĩ ũkora, barabara igĩakwo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũranĩrĩra thirikari nĩ yanjia gwaka bara rĩngĩ. Ũhoro ũcio ndũranĩrĩrwo nĩ mũndũ. Andũ aitũ mamakire mũno mũno mũno. Ta niĩ rĩu gwakwa rathiĩ Laikipia rĩ, ngĩtigĩra nginya kwaria na raia. Atĩ nginya gũthiĩ kwaria mũcemanio-inĩ rĩ, tondũ nĩ mendirwo mona heshima mũkamaingata, mona heshima mũmaugĩrĩrie, mũmaugĩre mbu, andũ makarigwo gũkaga mũndũ wa kugĩra thirikari ũrĩa ĩrauga. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ rĩ, almost every major town kwĩna thoko irakwo, modern market. Ũngĩthiĩ small towns rĩ, ta gwitũ harĩa yũmĩrĩrie rĩu rĩ, hena ESP market irakwo. Koguo there is at least an activity happening in almost any major market. Na kũngĩ rĩ, igakorwo itirĩ iranjia kũringana na ũrĩa kũhana. Ũngĩthiĩ in the rural areas rĩ, andũ nĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ, kabarabara ka maramu kamwe nĩ karakirwo hau. Kara kangĩ nĩ karathiĩ na mũno makĩria rĩ ta mataũni-inĩ, na no nyende gũka hau kama kĩũria kĩu ũnjũrie, what have we been doing, tiga kwĩhũrĩra, ndige kũrĩra kĩũria kĩrĩa ũnjũririe, ũrĩa nyonete thirikari ici Nĩ ithatũ. Tũroka hau. Thirikari ici ithatũ, nĩguo ndĩkie kĩũria kĩu gĩaku rĩ, nĩ atĩ thirikari ĩno nayo rĩ, mĩaka 3 ya mbere rĩ, o ũrĩa andũ maugĩte Kibaki must go, ũmũthĩ ũngĩrĩa mũndũ arakwĩra Ruto must go. Wamũria kĩũria kĩngĩ, one term. No gũtirĩ mũndũ ũranjia gũcoka na thutha atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ atĩa ĩkĩte? Twĩna mũnyaka ũmwe next year mweri 8 rĩ, mweri 8 nĩ rĩ? Wa kanana. Mweri 8 wa kanana Nĩ kĩndũ mwaka thikũ ũrĩkũ? cigana ũyũ, mwaka ũyũ tũrĩ rĩ? Mwaka ũyũ tũrĩ, ũmũthĩ nĩ mweri 23, hena 23. thikũ 7, kwa reke tuge thikũ 15. 15 days. Yes. Tũgũkorwo tũrĩkĩtie mĩaka igana? 3. 3 years. Tũtigwo na mĩaka igana? 2 mĩgima. Ĩyo nĩyo ĩgũtua cira. Nĩyo ĩgũtua cira, tondũ wa rĩrĩ, niĩ ndacoka Laikipia rĩ, ndĩraga andũ mĩaka 3 ya mbere ndamũrire nĩ ngũmwĩkĩra, ngĩmũ promise, ngĩka maya. Mĩaka, mwaka ũyũ ũngĩ ũmwe ũtigaire rĩ, nĩguo ngathiaga ngamera atĩrĩrĩ, na project ĩrĩa ndamwĩrĩire rĩ, nĩ ĩrathirire, Haya. Ĩrĩa ĩngĩ ndĩrekire rĩ, ĩkinyĩte hana. So me, I can't panic. Nĩ njaruo ngũrũ, ndũngĩmĩonia kware niĩ na andũ angĩ makĩmaka othe, niĩ ndirĩ ndĩramaka. Sawa sawa, mheshimiwa, ndenda rĩrĩ, ndenda twĩkĩre, ndakũhe time njega tondũ nĩngwendaga tũringithanĩrie thirikari icio ciothe, na nĩ ndona we mũrutwo mwega wa history. Rĩu nĩgetha tũthiĩ mburĩki, mheshimiwa rĩ, reke ngũri kĩũria Njoroge wa Gĩthĩnji andigĩire, tondũ twarora tũkũmuramuraga ngathĩti nake ha tũkona kũrĩ Agĩkũyũ nĩ agayũkanu, kũrĩ Agĩkũyũ marĩ na President William Ruto, kũrĩ Agĩkũyũ marĩ na former Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, kũrĩ Agĩkũyũ marĩ ona kwa Matiang'i na kũrĩa kũngĩ. Inyuĩ Agĩkũyũ arĩa mwatigirwo thĩinĩ wa thirikari, arĩa mwĩ thirikari-inĩ rĩ, what does it mean? Kũrĩ ũndũ ũcio ũroiga atĩa? Amwe nĩ moimire, arĩa angĩ nĩ matigirwo, na arĩa moimire maugaga arĩa matigirwo nĩ akunyanĩri. Ta rĩu Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ araririe arĩ kũrĩa Amerika na arakũgweta Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ na aragweta Mheshimiwa Kĩmani wa Ichung'wa. Gũtigwo thirikari-inĩ nĩ gũkunyanĩra mwakunyanĩire rũrĩrĩ? Arutwo moririe Mwathani, ithuĩ twatigire indo citũ na andũ aitũ rĩ, tũkagaya kĩ? Ĩno thirikari rĩ, nĩ ithuĩ twamĩikĩirie kura, nĩ ithuĩ twamĩikĩirie kura. Na ndũkaririkane atĩrĩrĩ, arutwo acio matiarĩ very popular makĩheana ũhoro wa Kristo, na kĩa mũico rĩ, ona mũnene wao agĩka atĩa? Akĩambwo mũtharaba-inĩ. No kĩa mũico rĩ, gospel ĩkĩhunjio. Koguo rĩ, gũtirĩ kwaga haro thirikari-inĩ ciothe iria ikoretwo ciĩkuo. Ũhoro wa gũkorwo nĩ tũgayanũkĩte thĩinĩ wa kĩrĩa Mount Kenya region rĩ, nĩ ũndũ wa kĩeha mũno makĩria. Na tiga rĩu ũguo ũrauga atĩ twĩ kwa Matiang'i, twĩ kwa Kalonzo na kũrĩa kũngĩ, amba ũrie atĩrĩrĩ, ũgayũkano ũyũ witũ naguo, hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire maandamano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nũ ũracinire nduka cia Gĩkũyũ? Nũ ũraiyire indo cia Gĩkũyũ? Nĩa marahũranaga thĩinĩ wa street? Nguni cirerwo rĩ, nĩ ciao? Wambe wone the danger ya mbere, atĩ Mũgĩkũyũ rita rĩa mbere nĩ aroire kĩbiriti aracinĩra Wainaina cieni biacara yake. Mũgĩkũyũ aroya kĩbiriti, tondũ nginya ndagĩka ĩno ndĩrona atĩrĩrĩ, nũ ũracinire nyũmba, tũracinĩra mĩguna maguna. Mũgĩkũyũ arathiĩ kũrĩa kwa Nice Rais araiya mũcere makuĩte na ngonia, nĩ maroneka ũyũ nĩ mũrũ wa ng'ania, ũyũ nĩ mwarĩ wa ng'ania. Biacara citũ ciathũkangio na irathũkangĩrio nĩ Mũgĩkũyũ akĩhũra Mũgĩkũyũ wake. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, twakinyire haha rĩ, atĩ ithuĩ tũtũraga tugaga tũtingĩthura Raila wa Odinga? Ũngĩrĩa Mũgĩkũyũ akwĩraga atĩrĩrĩ, Raila rĩ, ndarĩ bata na indo cia andũ, nĩguo tũraugaga mbere-inĩ, nĩkĩo tũtangĩthura Raila wao. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, maandamano mangĩekĩkire rĩ, tugaga kũrĩa Kĩbĩra na kũrĩa kũngĩ nĩkuo indo ikũhĩa. Ũmũthĩ tũrerorerwo nĩ andũ tũhana mweri ũrĩ nja kwĩrorerwo, atĩ ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩ, mũgomo wa mũico ũrĩa ũrekirwo thĩinĩ wa Kenya ya wa mbere tũthiĩ 25, tondũ na ndiũĩ kana nĩtũrĩkinya hau akwaria ndeto icio. No kĩũria Tũrore. kĩu wa njĩra nĩ kĩa bata mũno, tũkĩnyitĩre haha. Mweri 25 June rĩ, mũgomo wekwo rĩ, ndionire mũndũ wagoma kũrĩa Gĩthumo. Nĩ kũrĩ Gen Z, nĩ kũrĩ aruti a biacara, nĩ kũrĩ arĩhi a igoti, ĩ maũndũ marĩa manyitĩte itũ mũno makĩria, nĩ kũrĩ arĩhi a SHA. Ndionire mũndũ barabara kũrĩa Gĩthumo, ndionire maandamano Kĩbĩra. Nĩ kũrĩ Gen Z, nĩ kũrĩ andũ acio othe. Ngĩamba ngĩkunya gũtũ mweri 7 wa 7 rĩ, sabasaba day, kaunti iria ciekire maandamano rĩ nĩ kaunti 17 only. Tukorwo na kaunti 47, only 17 counties nicio ciekire maandamano. Ũngĩrora kaunti 17 rĩ, ũngĩhutia 4 rĩ, icio ingĩ 13 rĩ ciĩna characteristic ĩmwe. Harĩ kaunti 17 rĩ, no Kakamega ĩtarĩ ũngiuga predominantly ti Agĩkũyũ mekuo, Gĩthii, Machakos na Makueni. Kaunti ici ingĩ ciothe 13 rĩ, ciothe rĩ 10 cia mbere nĩ cia Gĩkũyũ, nĩ iria ingĩ 3 nacio rĩ Agĩkũyũ nĩ aingĩ kũu. Kajiado, Narok, Nairobi. Na wanyita ndeto ĩyo? Kaunti ici ingĩ ciothe rĩ itiathire maandamano. Kũrĩa gwekirwo destruction rĩ, nyonia destruction Kakamega, nothing. Nyonia destruction Kisii, nothing. Nyonia destruction kĩrĩa Makueni na Machakos, gũtiarĩ. Mount Kenya region rĩ, tũgĩcina indo citũ. Yani nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ Kamau ndũnyendete rĩ, na nĩ ũthũire nĩ ũndũ wa mũsimamo wakwa. Tũtiramenanĩra nĩ kĩndũ kĩngĩ, mũsimamo. Tondũ ũguo ũrie nĩ gũtigwo na William Samoei Ruto rĩ, ũcio nĩ mũsimamo wakwa na nĩ choice yakwa. Na kĩũria kĩu ũngĩnjũria gĩatũma ndigwo rĩ, nĩ ngũgũcokeria oro rĩu. Nawe nĩ wa choose kuma thirikari-inĩ tondũ ndĩragũkenia thirikari ĩno. No we mũsimamo waku rĩ, ũrenda ũtuĩke we no nginya ithuĩ tũrũmĩrĩre mũsimamo waku, akorwo ti ũguo Mount Kenya ĩhĩe. That is the issue. Na ũmũthĩ ndĩrenda kwĩrestrain mũno kũgweta mũndũ rĩtwa atĩ we rĩ, handũ uge wĩna komu wĩna koigo wa nyina rĩ, ũrauga akorwo ti niĩ rĩ, ĩno nyũmba yothe gũthiĩ thĩ. Ĩtagwo Samsonic theory yake. Ũrĩa Samson rĩrĩa gwakinyire mũthenya wa mũico rĩ, arutwo maitho na arengwo njuĩrĩ rĩ, anyitire nyũmba yothe akĩharũrũka nayo. We nawe rĩu wathondeka atĩrĩrĩ, angĩkorwo maũndũ maku matikwagĩrĩra rĩ, ũkũharũrũka na nyũmba yothe. It is either me kana tũthire ithuothe. Koguo right yakwa rĩ yathirĩire kũ ya kuga niĩ no support William Samoei Ruto. Mũthũngũ ugaga atĩrĩrĩ, majority wins but minority have their say. Atĩ andũ arĩa aingĩ rĩ nĩ macindaga, no andũ aya anini nao rĩ nĩ marĩ hakugĩra mũgambo wao maiguo. Ndĩroria kũria atĩrĩrĩ, gwakinyire rĩ atĩ gũgĩtuĩka niĩ angĩkorwo thiaga na Ruto na ndirauga ũrĩa wendaga rĩ, ndingĩthiĩ Laikipia gũcerera andũ akwa erĩ. Gwakinyire kũgĩtuĩka atĩ niĩ tondũ rĩu ndatigwo na andũ akwa erĩ thĩinĩ wa Laikipia, na wewe wĩna andũ 10 thĩinĩ wa Laikipia, wĩna right ya kwarĩria andũ aku 10 thĩinĩ wa Laikipia, no niĩ ndĩna right ya kwarĩria andũ akwa erĩ thĩinĩ wa Laikipia. Gwatuĩkire rĩ andũ a Catholic, tondũ nĩo milioni iria nyingĩ thĩinĩ wa Kenya, atĩ aya angĩ tũhinge makanitha tondũ nĩo aingĩ. Gwatuĩkire rĩ ithuĩ a PCA tondũ tũrĩ aingĩ, kanitha ĩrĩa next hau haitũ rĩ, akorwo nĩ ya mabati rĩ, tũkauga ĩhingwo kana ĩcinwo tondũ andũ acio matiĩtĩkĩtie na PCA church. Ĩto nĩguo siasa ihana. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere ingĩenda kwĩra Mũgĩkũyũ eyũrie mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, thank you mheshimiwa. Atĩ maũndũ maya mothe tũrona mathĩna maitũ mothe rĩ, we nĩ werwo umĩre ũikĩrie mũrũ wa nyũkwa mahiga. Haya, reke Mũgĩkũyũ eyũrie kwa ndagĩka ĩmwe tũikĩrie, wona twacokereria rĩ, hena ciũria ithatũ ngũthomaga haha, ndĩrona andũ marenda mũno ũcokie. Andũ nĩ maroria ũhoro wa Raila 2027, araugire ndekũrekia President William Ruto, ũguo nĩ kuga atĩa kũringana na maitho maku ma kĩũteti. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩkoniĩ ũhoro wa empowerment, tabarĩra iria mũkoretwo nacio, iria tũkoretwo tũkĩona mũgĩthiĩ kũrĩa macinani. Na wa mũico mheshimiwa rĩ, na nĩwe wauga ũrio rĩ, why is President William Ruto your choice? Na hau rĩ wongerere kĩũria kĩu atĩrĩrĩ, nĩ atĩa thirikari ĩno twĩkĩire rĩu nginya haha tũkinyĩte, tondũ nĩ kĩa bata mũno ũnjũrie ũrĩa twĩkĩire thirikari, na ũrore naguo ũnjũrie atĩrĩrĩ, na andũ aingĩ marauga thirikari ĩno nĩ ya burĩ nĩkĩ? Ciũria icio no nyende ũnjũrie, marauga nĩ ya burĩ nĩkĩ? Ĩ tũtige kwĩhithana hanini, tondũ wa kũnjũria ciũria icio Kamau rĩ, rũciũ rĩ andũ mathire na kĩrĩa marũrũ marĩa marĩ na andũ aitũ rĩ, ũngĩmaruta na kũmathikĩrĩria. Kĩndũ kĩa mbere ona ndũkamacokerie, ona ndũkamahe kĩndũ kĩngĩ, no reke meyarie, meitũrũre, ngoro cianjie kũhona. Thank you mheshimiwa, nĩ tũracokereria mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, twĩna mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ studio. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Muri wega, nĩnjĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness checkup. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu wi haha riu. Kurera karenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Ngong Race Course gukungũĩra muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ aingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterebwo nĩ Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Sisi tunafanya kazi ya kuabudu na kuhubiri katika mji wa Nairobi. Na sio tu Nairobi peke yake. Tunaenda nje mbali kando ya Nairobi, tunahubiri mpaka kaunti zingine. Tuliona ya kwamba kitu mzuri ambacho tunaweza fanya kama watu wa bodaboda ni kuhubiri. Kwa sababu jina la bodaboda lilionekana kuwa mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 280 hash. Na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niĩ ngũkwĩra atĩa, gĩkĩ rĩu nĩ ta kĩama. Nĩ tarani atatũ nyũmba-inĩ ĩmwe. We wĩra nĩ mũthamaki na niĩ nĩ rĩtwa. Good, nĩ wega mwĩroreri, nĩ twacokereria tũrĩkĩrĩrie ndereti studio twĩna Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa Laikipia ya Irathĩro na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. Mheshimiwa, kwĩna andũ marauga thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩkĩte, na inyuĩ nĩ marauga thirikari ĩrĩ ũndũ ĩkĩte, kwĩ andũ marauga nĩ burĩ. Nĩ atĩa ĩkĩte hihi ũratũma mwananchi ekĩre mbeca mũhuko, tondũ ũguo nĩguo erĩtwo? Niĩ ngwenda kwenda maũndũ manini mũno. Kana thirikari ndĩkĩte kana ndĩkĩte rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩtekĩte, nyambe admit kũrĩ maũndũ tũtekĩte maingĩ mũno. Kwĩ maũndũ tũtahingĩtie marĩa twaugire nĩ tũkũhingia. No ningĩ rĩ, mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, ona kau tagĩkiuga kaũndũ kamwe gakwa kega, ona ũkĩnjambagia uge atĩrĩrĩ, rĩu ndĩna karatũ kerũ, ona maguta ma kwĩhaka rĩ, rĩu ndihakaga ma gũkama. Rwĩtagwo mũkinyi ũhoro nĩ rwa Pastor Kuria. Mũkinyi ũhoro wa Pastor Kuria. No nyende thikĩrĩria maingĩrĩria atĩ ukaiyo kaũndũ kamwe gakwa atĩrĩrĩ, ndĩna gacati kega kerũ ĩ, ona maguta ma kwĩhaka ndihakaga ma gũkama. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ rĩ, taugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thoko-inĩ kũrĩa atumia mendagĩria, kũrĩa matarĩ dignity, ĩ atĩ mũtumia endagĩria ndoro-inĩ ekĩrĩte tunya karatathi ka naironi igũrũ rĩ, thoko iria nyingĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ, na no ndĩciguĩte makĩria ma cia Mount Kenya region, ta rĩu Nairobi ĩike 16 market nĩ irathiĩ na mbere. Tũrĩũka kwarĩria ũhoro ũcio rĩngĩ. Niĩ gwakwa na Nyuki town rĩ, market yakwa nĩ ĩrakwo. Ũngĩthiĩ Runyenjes, ũthiĩ Maua, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ town iria nyingĩ nene rĩ, nĩ ũgũkora thoko nĩ ĩrakwo. Ici nini cia ESP nĩ ngũkwĩrĩte rĩ, nĩ irakwo. Na wanyita ndeto ĩyo? Koguo onakorwo gũtirĩ ũndũ ũroneka rĩ, mũtumia wa thoko rĩ, nĩ agũtiga kũhĩa nĩ riũa na kwenderia ndoro-inĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mataũni marĩa maingĩ rĩ, ruro kĩrĩa rere ruro kura rĩ, nĩyo yakaga mabara ma taũni. Barabara icio cia taũni rĩ, gũtirĩ mũndũ wonaga tondũ no irakwo, no tondũ akĩinũka mũciĩ nĩkuo akwamaga rĩ, cia gũkũ taũni gũtirĩ mũndũ ũraciona. Tondũ ũgathiĩ ũkona harĩa haitũ ũgĩthiĩ Cottage Hospital rĩ, he bara ĩrakwo hau, ya Mbeca nĩ ĩrakirwo hau, bara ya gũthiĩ Mount Kenya Safari Club rĩ, nĩ ĩrathiĩ kũiraka wega, ya gũthiĩ kĩrĩa kwa jeshi rĩ, nĩ ĩrathondekwo wega, no hena ĩmwe tũranegena ya gũthiĩ kũrĩa Air Force ti njake. No wanyita? Hena kabara karakwo ga gũthiĩ Rikie, he kabara karakwo ga gũthiĩ twanjĩtie gwĩka kara ga gũthiĩ Mĩrera. Ndĩrenda kũheana gwakwa for example, ya gũthiĩ na Mĩrera. Wĩra ũcio wothe ũrarutwo rĩ, na Nyuki town ũngĩmoria rĩ, othe rĩ, Kĩũnjũrĩ must go. Ũngĩthiĩ mathukuru kũu thĩinĩ wa taũni rĩ, gũtirĩ thukuru ĩtarĩ na construction ĩrathiĩ na mbere. Wega mũno makĩria ĩrathiĩ na mbere. No andũ acio ũngĩmoria kĩa mũico maugaga atĩrĩrĩ, Kĩũnjũrĩ nĩarutaga wĩra wega mũno makĩria. No tondũ nĩ aikirie yes, no tũgeka atĩa? Koguo ti wĩra, nĩ handũ hangĩ hararoreka. Atĩ ihĩtia no ĩke maũndũ 10 mega, no ihĩtia rĩmwe rĩ, andũ makauga nĩ magwĩka atĩa? Nĩ magakũingata nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩmwe. Ũgatuĩrwo na rĩu rĩmwe. Barabara icio cia kura rĩ, I can assure you, gũtirĩ taũni ĩ Mount Kenya region ũngĩthiĩ wae kabara ga kura karakwo, kanyamũ kanini karathiĩ na mbere, kana thoko ĩrakwo. Kahũa gaitũ rĩ, bei ĩrĩ harĩa kahũa karĩ, thirikari ĩno ĩkĩoya gĩthurano, ĩgĩcinda. Mũrĩmi wa kahũa nĩ mũkenu. Mũrĩmi ũcio wa kahũa arĩkia gũkena rĩ, aracoka o harĩa hangĩ. Na wanyita? O kahũru karĩa kamwe ekirwo, nĩ kana karĩa kaheirwo, kathire gakĩrĩa, gagĩkĩrĩrwo, nĩ ngigĩ ekĩrĩirwo mũthenya wa mbere. Maũndũ marĩa mangĩ mothe gekĩirwo rĩ, gatiũrire mawĩra mega marĩa mekĩte atĩa? Kahũa nĩ tũrarĩha wega, athikĩrĩria aitũ. Macani nĩ tũrarĩha wega. Iria rĩ, nĩ ndaigua andũ makĩrakara amwe hanini. Nĩ rĩrarĩhwo still 50, no mbeca iria kinyĩra mũrĩmi rĩngĩ gũka 45 hau ũguo, na kũrĩ ndĩraiguĩte kwĩna inegene rĩa iroka thĩ. Nĩ iria nĩ rĩrarĩhwo wega. Fertilizer rĩ, nĩ tũrarĩha nĩ tũragũra fertilizer wega. Ũrie mũndũ wothe athikĩrĩria. Fertilizer rĩ, nĩ ĩrarĩhwo wega. Ona reke ngwĩte kaũndũ karĩa andũ matarenda kũigua. SHA. Thibitarĩ. Thibitarĩ rĩ, ũngĩthiĩ mũcemanio-inĩ ũrie andũ atĩrĩrĩ, SHA nĩ ĩraruta wĩra? Andũ othe maugaga acha. Mũrie kĩũria gĩa kerĩ. Wĩrĩgĩte thibitarĩ rĩ, nĩ andũ 10. Thiĩ mathiko-inĩ. Koguo ndũngĩmenya kana nĩ ĩraruta kana ndĩraruta ũtathiĩte thibitarĩ. Thiĩ mathiko-inĩ. Mũhunjia ũmwe arahunjirie handũ andũ ndikwenda kuga nĩ ha tondũ nĩakũmenya nĩwe ndĩrauga. Mathiko. Arauga rĩu rĩ, thirikari ĩno rĩ, na nĩ mũhunjia ndĩrenda kuga nĩ ya kanitha ĩrĩkũ. Thirikari ĩno itũ nĩ yatũrekereirie wega. Niĩ my sister arakomete thibitarĩ. Ararĩhĩirwo ciringi ngiri 54 biro ya 60 ya 65 ararĩhĩrwo ngiri 54. Koguo rĩ ararĩhĩirwo 54 no kenda tondũ itinarĩhwo rĩ na nĩ mũhunjia wĩna kara arauga nĩ arakarĩte nĩ thirikari tondũ ndĩnarĩha ngiri aracoka 9. arauga atĩrĩrĩ, no nyende kuonio nĩ mũndũ ũmwe gũkũ wĩra ũrĩa cheno ĩraruta wĩra arĩkia rĩ arahe andũ mararĩ hau marie. Family ĩracokia ngatho ĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwenda gũcokia ngatho tondũ mũndũ ũyũ tũrathika mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ararĩhĩirwo mbirũ yake nĩ SHA tũrarĩhire ngiri 4 ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda rĩu atongoria a kanitha moke maheane ũhoro tondũ nĩo makoragwo moĩ ũhoro. Atongoria a kanitha nĩo mathiaga kũhoera andũ arĩa arwaru me itanda-inĩ thibitarĩ na arĩa me mĩciĩ. Haya. Arĩa maumĩte thibitarĩ mamoria atĩrĩrĩ, we ũrakomete thibitarĩ rĩ ũrarĩhirio mbeca cigana? Na mathiĩ mathiko makoria andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũrathika rĩ mũrarĩhire mbeca cigana? Twambe tuge kawega kamwe atĩ harambĩ nĩ inyanyihĩte matũũra-inĩ, ndinauga nĩ njega. Haya, thank nĩ you mheshimiwa. inyanyihĩte. Haya, nĩ ũndũ wa nĩ ngwendaga mathaa gũtarĩra Kamau thiĩ thitima ũmũthĩ ũyũ icagi iria irekĩrwo thitima record ngũgana gwakwa Laikipia, na nĩguo kũhana tondũ mbeca iria ihetwo Laikipia rĩ nĩcio iheanĩtwo Mount Kenya region. Gũtirĩ icagi iria irekĩrwo thitima ũmũthĩ ũyũ, out of 5 kĩmwe nĩ kĩrekĩrwo thitima, ithiĩte na mbere na gwĩkĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa thitima. Ndagũchallenge wĩte PS wa thitima wa Cira mbeca iria aitĩte Mount Kenya region. Andũ a Kĩeni maranjĩrire atĩrĩrĩ, kũrĩa Nyĩrĩ Wachira toto ũmũthĩ rĩ angĩũka rĩ nĩ tico nĩ thitima iria twĩkĩrĩire. Ndĩramera ti kwanyu ĩkĩrĩte, gwakwa Laikipia noguo kũrathiĩ na mbere. Andũ a Laikipia nĩ mathikĩrĩria hena tũmawĩra tũrĩa tũrekwo nĩ thirikari na nĩguo ndagũtarĩria. Barabara nĩ ndakora tũcokete barabara nĩ tũraka rĩngĩ, but people are so shy. Nĩguo ngũrire atĩrĩrĩ, kũngũ maitũ na hunyo wake andũ marenda kuona igoti rĩrĩa rĩongereirwo, arutani nĩ marongereirwo mũcara, gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro ũcio. Ũngĩrora arutani rĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno rĩ kuma independence gũtirĩ thirikari ĩrĩ yandĩka arutani aingĩ. Nĩguo. Tiga kũharakisha Kamau, rĩmwe nĩ nyonaga rĩrĩa ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa ma rĩ, inyuĩ andũ a media rĩ rĩrĩa muona nĩ tũraheana ũhoro ũrĩa andũ aitũ makũnyita rĩ mũgatũharakisha harĩa Nĩ ũrahinyĩrĩria ndagĩka rĩ irandwara. Hapana, harĩa ũrahinyĩrĩria we rĩ nĩ wendaga hau tũthiĩ na mbere mathaa maingĩ. Mana rĩrĩa ndatiga gũkwĩra ũhoro wa ma rĩ onawe ũkanjia kũharakisha Kamau. Rora arutani arĩa mandĩkĩtwo for the first time, arutani arĩa marandĩkirwo. Rora macukuru CBC CB C ĩtagwo CB CBC C. Transition ĩrĩa ĩrekirwo irathi iria ciakĩtwo na kĩ na kĩ rĩ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno. Maũndũ macio no nyende tũkĩha mũthenya wa kwaria tu maũndũ marĩa thirikari ĩreka, no tondũ thirikari nĩ yendete kuongerera igoti, ti kuongerera nĩ yendaga kuongerera igoti. Thirikari nĩ ĩrahutirie mũcara no gũtirĩ mũndũ auga atĩrĩrĩ nĩ acoka atũcokeria na gũkũ gũkũ. Haya. Na no ndĩrerire mũnene andũ acokeria mũcara wao kahora o Kahora, kuongerera kahora. matige kũrakara mũno Nĩguo, makĩria. haya, nĩ ũndũ wa Mũndũ mathaa. wa Laikipia ũngĩmũria rĩ ndagũkwĩra security yake nĩ yagĩrĩire. Tũthiĩ. Nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũtwarĩte mheshimiwa, tondũ ndĩ na ndagĩka 5 tu na hena ciũria ta 3, nĩ ngwenda ũcokie kĩũria Njoroge kwendaga kũmenya kĩa Rumuruti na Nyuki Road. Ndirekĩrirwo mbeca nini for the first time. Thirikari ya Kibaki ndiatigire, thirikari ya Uhuru ndiatigire, ĩno nĩ ĩrekĩrire mbeca onakorwo nĩ cia kilomita 2. Aya, good. Kĩũria kĩu kĩngĩ ndĩrerwo haha nĩ Mbũrũ wa Mũrĩithi nĩ atĩ andũ arĩa mathũkangagia indo hĩndĩ ya maandamano makoragwo mahetwo security nĩ borithi. Ngwenda kũria kĩũria kĩmwe tu. Kũrĩ andũ arĩa marĩ na mĩtĩ taũni na twamorire River Road magitĩire indo ciao. Aya angĩ rĩ nguni iria ciũkĩte thĩinĩ wa taũni rĩ nĩcio andũ maroragagwo kana tiguo? Andũ arĩa marauga nĩ nguni ciarĩ cia thirikari rĩ kaĩ nguni cirĩ ngĩgu atĩa ikarehwo mweri 25 ikoragwo igoka mweri 7 ikoragwo na rĩrĩa nĩ goka kũragwo hĩndĩ ya kerĩ tũraugire atĩrĩrĩ ũhoro wa ma no ũkumĩra wega. Nguni ciokire thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ mũndũ othe nĩ akuga ĩno yarĩ yaũ yarĩ yaũ na ũrĩa kũrathiĩ. Haya. Mũndũ ndakahingĩre ndakahumbĩre mehia make na mehia ma mũndũ ũrĩa Nĩguo. ũngĩ. Nĩguo he mathabu ndĩrenda mwĩroreri anyite haha ma Raila Odinga tondũ twĩna ndagĩka 4 tu mheshimiwa. Raila araugire ndekũrekia president nginya 2027. Ũndũ ũcio ũroiga atĩa? Kwĩna andũ mareciragia nĩ mekumanwo. Kamau. Oi. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa 1992 rĩ Agĩkũyũ a Nyĩrĩ na Embu na Kĩrĩnyaga rĩ na Mĩrũ rĩ mathia marutĩte ngundi nja makuga Kibaki nĩeka atĩa nĩ acindĩte gĩthurano tondũ matiamenyaga bũrũri ũyũ ũngĩ ũrauga. Andũ a Murang'a na Kiambu rĩ na Nairobi rĩ ciara igĩrĩ igũrũ mativa nĩ acindĩte gĩkĩ Gĩthurano. Gĩthurano. Nake Moi arĩ o harĩa thĩ no gũtararatara ũrĩa kũruta kabira iria ingĩ na kũrĩa kũngĩ ũgĩtara gĩthurano in a very simple arithmetic. Na tũcokere haha hĩndĩ ĩngĩ wanjĩta rĩ ũmũthĩ ũyũ Kenya ĩhuranagwo na provinces. Raila angĩrega aikare na Uhuru na Ruto rĩ thirikari-inĩ ĩmwe rĩ North Eastern kura ciao nĩ nini cikagĩrio Raila hingo ciothe na thirikari. Tondu aria matikagiria maikagia maita mere kwĩ Raila kana gwĩ thirikari makaregera thirikari. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ruto arĩ na 50%, Raila 50%, rĩu marĩ hamwe. Nginya agent gũkinyia kũu rĩ, nĩ mũkaremwo nĩ gũkinyia. Ũmenye ũrĩa ndakwĩra. Icio kura rĩ, igathiĩ nao. Coast itũraga kwanza mũndũ wothe ũrahũra mũgĩkũyũ, coast ĩkoragwo hau thĩiniĩ. As long as you are fighting a Kikuyu. That is how tribal the country is. Rita rĩu rĩngĩ maheire Raila 60%, magĩtũhe 40%. Rita rĩrĩ magĩkorwo me hamwe rĩ, nĩ ũraigua Joho ũrĩa araria, kingpin yao Joho, Mvurya na Kingi ũrĩa marauga me thirikari-inĩ. Kura icio cia Coast rĩ, 1 point something million rĩ, igathiĩ nakũ? Na mũtigakinyia agent ĩmwe kũu thĩiniĩ. Haya, thiĩ Nyanza, third province. Nyanza ĩna Gĩthii na ĩna the rules. Jaluo igathiĩ nakũ? Gĩthii kĩ mwena ũyũ ũngĩ, na tũtirĩ tũramenya kana mũndũ wao nĩ presidential candidate, koguo na kwĩrwo ti decided yao, ĩrĩa nĩ decided. Western Kenya, William Ruto arĩ na 44%, mũndũ wĩtagwo Raila Odinga arĩ na 54%. Haro ici ciothe ũrathiĩ kuga rĩ, wa mbere andũ arĩa marathiĩ kũhũranĩra opposition rĩ, anatembea na Wafula na Marua rĩ, nĩkĩ mena kĩo gĩa gũkinyĩra andũ arĩa angĩ? Ona ingĩikio ithũke mũno makĩria rĩ, ingĩikio atĩa? Cingĩikio atĩa? Ingĩikio mũno. Ona andũ mareganĩte na president na kĩ na kĩ na kĩ kĩa mũico, ona Kibaki nĩonaga 40%. Arĩ o wiki ũguo nĩonaga 40%. Koguo nĩ irĩ kura cia 40, 60%. Ĩyo nĩ draw. Ũngĩthiĩ Rift Valley rĩ, community ici ingĩ ciĩthiĩ ciĩkuo rĩ, ũkore nginya athoni itũ me haha, nĩ marakwĩra wega, ona inyuĩ nĩ mũrĩte mũno. He kaũndũ karathiĩ na mbere gakĩendagio, ĩtagwo profiling. Atĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩire mũno, ona nĩ kwĩyenda endete, maũndũ macio mothe. Ningĩ kura cia Rift Valley hararĩra makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa, na ndikwendaga kũmũgweta no nĩ ngũmũgweta, hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ arathiĩ akĩraga andũ atĩ thirikari ĩno tũroragwo nĩ Ruto na Murkomen na Kalenjin aya. Na Kalenjin aya. Athiĩ Gatirima rĩ, Laikipia East, Laikipia West. Erire andũ, na gũkũ ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa Kalenjin ici tũtigane naguo. Record in the internet. Arora akĩona andũ aya nĩ maira mũno, tondũ Gatirima rĩ, nĩ gĩcagi kĩa Nandi gĩtukanĩte na Gĩkũyũ. Ũguo nĩguo arera andũ thĩinĩ wa Laikipia, na nĩwe gwitũ kũheaga anytime, Rift Valley ĩheaga anytime. Akarũgama akĩra andũ na Kalenjin ici aya, na ndĩna evidence ya mũkwa wake ũrĩa aramerire. Agacoka akamenya ũrĩa rĩmwe nĩ meka atĩa. Koguo rĩu ti Ruto ũrahũra na Murkomen, nĩ Kalenjin. Andũ arĩa aitũ me Rift Valley ũmũthĩ rĩ, ũmahũrĩre thimũ mũndũ ũrĩa Eldoret, mũndũ ũrĩa ũkũrĩa Uasin Gishu, na nginya arĩa mekũrĩa Mpeketoni rĩ, makwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, heho nĩ yanjĩtie gũtũingĩra. Ithuĩ tũikaraga diaspora. Watũingĩria heho rĩ, nĩ tũgaikia kura. Ũngĩtũingĩria heho rĩ, kura ya Rift Valley rĩ, tũretia twĩna milioni 5 cia kura. Milioni 1 nĩ wambaga mĩtũma, ndĩgaikia kura. Ndirĩ ndĩrathiĩ mũno makĩria. No kĩa mũico rĩ, nĩ 70, 30 thĩinĩ wa Rift Valley. Ũngĩũka Nairobi rĩ, tũikagia 50-50. Tũkĩrĩkia. Mount Kenya region rĩ, nĩ gagĩikia ite tũike 20. Na kũrĩa kũngĩ, ndĩrenda mũthiĩ mwĩke kura icio. Ũnjĩre kana gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩcindane, kana ti gĩcindane, kana it is too close to call. Thank you. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, maũndũ maya ma hingo ciothe mũgĩkũyũ kũmenya kũrĩa, ndĩramenya kũrĩa aratwarwo rĩ, ũmũthĩ hingo ciothe nĩ kwĩtithio wahĩtithirio. Ũmũthĩ watwĩra tũingĩre thĩinĩ wa opposition, tume thĩinĩ wa thirikari. Na maũndũ marĩa ũratwĩra mothe rĩ, ũgatwĩra niĩ rĩ, Ruto rĩ, nĩ ndonire Ruto akuĩte Bible ngĩciria nĩ mũndũ mwega, ngĩmwĩra, ngĩmũhĩtithia, mũgĩthiĩ mũkĩmũthura. Ngĩmwĩra twama twa kĩũnjũrĩ ti twega, tũgui twa ihĩta, ngĩmũhĩtithia, ngĩona nĩ wega. Tũgĩũka gĩthurano ũkĩmwĩra bũrũri nĩ mũharu, ngĩcoka ngĩrora, ngĩrora, ngĩmenya nĩ maheni, rĩu nĩ Ruto wanjĩrire ndĩmũhĩtithie. Ngĩthiĩ ngĩrĩa mbũri cia Ruto, cia Uhuru wa Kenyatta, kũrĩa, kĩ, ha, mbũri cia Ruto nĩ cia Gachagua. Northlands. Mbũri cia Northland rĩ, nĩ ndarĩire, no nĩ Ruto wanjĩrĩte. Hĩndĩ ya gĩthurano nĩ ndarumire Uhuru mũno makĩria. Na mũndũ ũcio wĩtagwo Uhuru rĩ, niĩ rĩ, nĩ ũramenya nĩ mwana witũ, no niĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Ruto wanjĩrire ngamũrume. Ũkauga ũndũ ũmwe wa kerĩ wa gatatũ, ngiuga housing nĩ njega, nĩ Ruto wahenetie. Rĩu ningĩ ndĩramwĩrire mũnyite. Reke tũkinye Ũhoro hau. watwĩra tũnyite gũtũ rĩ, rũciũ rwatwĩra tũnyite magũrũ. Reke tũkinye hau, mheshimiwa, rũciũ nĩ ũgoka rũciũ rũngĩ nĩgetha tũtwarithie na mbere ndereti ĩyo. Ũmũthĩ kiuma kĩambĩrĩria gĩa kũmahe ũhoro, na thengiũ mũno tondũ nĩ wamahe ũhoro. Nĩ ũndũ wa mathaa tũtigũthiĩ na mbere tondũ hena ũmemerekia mũrĩhĩre. Tuma na mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na nĩ mwaigua ũrĩa oiga. Ta thagumia ndeto icio, ta wĩcirie ndeto icio, rũciũ nĩ ũkanjĩra waigua atĩa. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũkai mwĩna Fervent Properties. Njĩtwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.